the cia kuraihu na kwoguo ithuothe muigwe ti welcome nyumba-ini ino ya Ngai muthenya wa umuthi. Umuthi akiri muthenya munene ni undu twina kindu gitagwo pulpit exchange. Nikio riu mukuona tutire na mutungatiri witu area dean. Umuthi tugendeirwo ni mutungatiri wa kuria gatwikira etagwo Reverend George Gaithuma, nake mutungatiri witu area dean agagithie muci ucio agatwikira ni undu wa pulpit exchange, na ni uhoro mwega ona wa gukenera Ngai na kumucokeria ngatho. Kwoguo njitikiria ni o hau nyite mutungatiri witu ugeni Bwana George. Mutungatiri karibu sana, ona aria maratungata nao our lay leaders matungatire ithomo citu kuuma kia rucini tene thaa imwe. Kwoguo Ngai amwikage wega ona amwingagirire hinya mugitungata na mukiruta wira wa Ngai. Ndakinya hau no nyende kumumenyithia ati vice chairman ari mucemani-ini ucio wa development ni ajirire ndimwire a Kristiano mbere muno kumucokeria ngatho ni undu wa indo cianyu iria muthiete na mbere mukiheanaga. Mwarora uguo wira ucio wothe urutikite guku thiini, ona uria tutarona na guku thutha, mawabici maria me guku thutha, kwambiririo guku thi kuria kurigia na wabici ya mutungatiri, na kwambata uguo ngoroba icio ciothe. Wira ni murutiku wega. Ningi ona kuria nja tariu tuoka ni tuona nditutiona uria wira urarutika ona kumomora kanitha iria nguru, na tondu ucio no wira na urahuthira mbeca. Kwoguo ni ngatho muno a Kristiano ni undu wa kwirutira kuheana indo citu, na muno undu uria wa bata muno na wa goro ni kuhoyagira uhoro wa wira uyu, ni undu namo mahoya ni matumaga ona andu aria aitu me kunene makatuma indo ciao, nikio wira no urathie na mbere wega. Kwoguo ngatho cia mwana a Kristiano ni undu wa kwirutira kuheana indo citu, na tuthie ona mbere tutegukua ngoro na tutakunoga. Ngai ari mututeithia ni undu tugaga msingi uko imara. Ndakinyia hau na ngigwete ona horo wa echo uria muiguaga hihi kuri kundu gutaiguikaga no kurathie gukiroragwo na gugicugurikagwo na mbica cikoywo wega. Kwoguo maundu macio mothe no maragithie makiroragwo na makithondekagwo, na Ngai egutwika mututeithia ni mekwagirira ni undu wa Ngai. Tukirongoreirie uhoro wa kuhingurirwo kanitha witu, muririkane ni muthenya wa mweri 30 mweri wa 11 30th November niguo turehoka ati bisofu ni agoka guku atuhingurire kanitha uyu witu. Riu kwoguo please tukigucie thogithi twikire kio muno haria hatigarite, na niho haritu muno no Ngai ni egututeithia. Uhoro wa finishing ni wira muritu duonekaga na ni ukuaga mbeca nyingi. Ngai ni egutwika mututeithia ma a Kristiano na tutikanoge ni gwika wega ni undu ni tuthiete tugikaga wega. Ngai amwike wega. Ndakinyia hau njitikiria ni riu thome maundu maria me mbere itu, na tukwambiriria na zones citu. Uhoro wa ngwataniro cia zones tukambiriria na Kagondo. Aikari a Kagondo magathoma kwa wini wa ruguru kana wa Duati, ni okuria Kagondo muico kwa wa Duati. Na Orwaka magathoma kwa Florence wa Njiro wa Mbugua, guciria riu nilio ritwa riake correct, kana kwa wa MK kwa MK. Gituamba nao magathoma kwa Dr. Fudi, na aikari a Gituamba na muno athuri a Gituamba muri kuo. Athuri a Gituamba please ni murorio mwitikire mutigwo aikari acio angi a Gituamba magitigwo thutha. Tukarikia na Kianjogu, zone ya Kianjogu magathoma kwa Lucy Mubi wa Gacha. Ona wathuri a Kianjogu hoye ni Bwana Chifu ekuwa matongoretie retired chief, na makorio please Kianjogu ona inywe mwitikire athuri hamwe na aikari acio angi
mwitike mutigwo ni ndagika nini muno muno zone icio cieri mutikuigwo ona hanini. Undu ucio ungi naguo no kumuririkania ati muthenya wa kiumia giki ki mbere itu kia mweri 28 uyu wa mugwanja Sunday no mbere itu niguo tukoiga Evangelist Joyfrey Gitau. Evangelist Joyfrey Gitau ni kumuririkana ni atungataga guku gwitu, tutiagire no horo ucio wa kumugira horo ari ndungata ya Ngai. Ni wega tutingimumagaria uguo na kumwira ati ni ekurathimwo, niguo ni ekurathimwo no ningi tumurathime na indo citu. Kwoguo ndimumenyithia ati muthenya wa kiumia tukehariria tuke twiharirie kurathima ndungata ya Ngai Evangelist Joyfrey Gitau uria watutungataga hindi imwe. Maundu macio mangi na moneta maya kuma deskini ya Kama turamenyithio ati he nyumba itagwo Kama Towers, nyumba yakitwo ni gikundi gia Kama thiini wa diocese, nayo iharia Rwaka itura ria Kiambia, ni kurigania na nyumba iria ya Mothers Union na kanitha uri hau wa witu wa Anglican. Nyumba iyo ya Kama yakitwo ni undu wa guteithiriria gikundi gia Kama, ni uhoro mwega na wa kugocera Ngai, ni yakitwo nekarika na umuthi mathaa ma thaa 8 niguo ikuhingurwo ni bishop witu ikuhingurwo umuthi mathaa ma thaa 8 ni bishop na timu yothe ya Kama ona athuri othe Anglican. Ni undu oigite ni egukena ona mothio ma arume othe a kanitha wa Anglican thiini wa Diocese of Mount Kenya South mathaa ma thaa 8 ni haria Kiambia umuthi. Undu ucio ungi kuma Kama desk ni turamenyithio horo wa Archdeaconry Fellowship. Ni tugakorwo na fellowship ya Archdeaconry na wega korwo kuo ni Sunday ino ibere itu ya mweri 28 na igakorwo kuria kanitha wa St John Karura mathaa macio ma thaa 8. Ngimumenyithie ni no undu wa kwihariria betha indo. Kiama kia development ni kibangite na gikahe matura maitu mithenya yao, ni undu ni mukuririkana ni twaheirwo kageri o itura andu agithuku mathiete na mbere muno, ni hari makinyetie kageri kao. Ni tutikuririkana kageri ni twatwirirwo milioni 1.5 o milioni 1.5 ni niguo turikie wira uyu. Riu ithui githomo gia Gikuyu matura maitu ni tukihetwo mithenya o ya gwetha na kuongerera kageri o itura kageri kao. Tukambiriria na muthenya wa Kianjogu. Kianjogu ni muhetwo muthenya wa mweri 11 mweri wa 8 kiumia kia mweri 11 wa 8 Kianjogu mugoka o kuongerera kageri kanyu. Rwaka na inyue ni muhetwo muthenya wa mweri 25 mweri wa 8 mweri 25 wa 8 ni itura ria Rwaka. Gituamba na inyue muhetwo muthenya wa mweri 1 mweri wa 9 kiumia kia mweri 1 mweri-ini wa 9. Tukarikia na itura ria Kagondo na rio rihetwo muthenya wa mweri 22 o mweri ucio wa 9. Ciothe indo iria tukahotithio ni Mwathani kuungania igathie o kurikiriria wira uyu wa nyumba ino ya Ngai, niguo tutanyite muthenya ucio wa mweri 30 mweri wa 11 igiuka kuhingurwo. Bishop ndagagiuke agikore giceng'u oro uguo na twikuo a Kristiano. Ngai ni atuhete indo na agaturathima twitikire gukua murigo ucio na ni tukurathimwo muno makiria. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Hena kimenyithia kiumite kuri wabici ya MP witu John Njuguna Kawajiko. Ni turamenyithio uhoro wa kuihuria forms ni undu wa bursaries. Bursaries aciari aria mena ciana kana tucucu turi hihi colleges kana university kana kothi cia wira wa moko. Kwoguo aciari na Kristiano munyite ti secondary no ni colleges, ma university
na kothi cia moko. Hena uhoro ucio wa kuihuria kana kuoya forms cia bursary, na uhoro ucio ugukorwo guku aria mekwenda ku apply forms icio cia bursary. Uhoro ucio ugakorwo kuo mweri 26 uyu wa mugwanja, ugakorwo kwi Friday mweri 26 uyu wa mugwanja. Namo matura maya mothe meguta Kihara, Ndenderu, Cianda, Mucatha na Karuri mothe ni muthenya ucio wa mweri 26 uyu wa mugwanja. Riu guku Ndenderu, aikaria guku Ndenderu cikoerwo kuria Wagunyu, kiharo-ini kia Wagunyu Primary School kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ũhoro ũcio marĩkĩrĩrie thaa 7 cia mũthenya. Kihara magakorwo kiharo-ini gĩa Gaciĩ Primary o mathaa macio ma thaa 2 kinya thaa 7 cia mũthenya. Na kuo Cianda magakorwo Kawaida Stadium ni kiharo-ini gĩa Kawaida o mathaa ni macio ma thaa 2 marĩkĩrĩrie thaa 7 cia mũthenya. Na kuo Mucatha magakorwo kiharo-ini kia Mucatha Primary School mathaa o macio ma thaa 2 marĩkĩrĩrie thaa 7 cia mĩaraho. Karuri ni kuria kiharo-ini gĩa Karuri High School mathaa no macio ma thaa 2 cia rũcinĩ marĩkie thaa 7 cia mĩaraho. Mũciari kana guardian, mũrũgamĩrĩri wa mwana, ũgĩkorwo na kopi yaku ya kĩbandĩ na kĩbandĩ kĩa mwana gĩa cukuru, copies na kĩndũ gĩtagwo fee structure, nĩ marũa ma gũkĩonania ũrĩa fees ĩrĩa mwana arendwo kuma kũrĩa mwana athomagĩra. Mũririkane nĩ ciana cia colleges, university na cukuru cia kothi cia mawĩra ma moko. Kimenyithia kiu kĩngĩ kia mũico ni kimenyithia gĩa gĩkuo, na kĩo kiumĩte kũrĩ family iretwo ya Stephen Thairo wa Paminas. Ni maratuhoya gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ itũra rĩa Muthaiga, ni kũrĩa kwa Robert hakuhĩ na cukuru wa St Angelas Girls High School. Ni Muthaiga area, ni kũrĩa Karura, ti Muthaiga ĩrĩa tũĩ, ni Muthaiga ĩno ya gũkũ gũkuhĩ. Ni ũndũ wa ni matigĩtwo ni mwendwa wao mũtumia ũgwĩtwo Margaret Njoki wa Thairo, ni ũyũ na rĩtwa rĩngĩ nyina wa Mũturi. Muthenya wa mathiko ni Jumatano ya mweri 24 uyu wa mugwanja, na service igakorwo kanitha-inĩ wa ACK St John's Karura thaa 5 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha family, ũhoro ũcio tũmenyithĩtio ni Isaac Mũturi ni ũndũ handũ-inĩ ha committee na family ĩrĩa ĩrabanga ũhoro ũcio. Mũgĩe na mũthenya mwega, tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na itanariganĩrwo kwaya witũ, ona inyuĩ ngatho njega, ngatho nyingĩ, nĩ mwaina wega, na ti ithuĩ mwainĩra, nĩ Ngai mwagoca. Ngai aromwĩka wega nĩ ũndũ wa mĩgambo yanyu kũhũthĩra wega iheo iria mũhetwo nĩ Ngai kũmũtungata. Ngai amũrathime na amwĩke wega. So akristiano mũgĩe na kiumia kĩega, na Ngai witũ amwĩke wega wĩra-inĩ wake. Amen. To appreciate secretary, thank you. Ngai agĩgwĩka wega o taguo nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio mwega, gũtũonĩrĩra maũndũ wega ona gũtarĩria ta ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai arĩa marĩ akristiano a kanitha ũyũ, tũgũkĩgatha Ngai nĩ tondũ Venerable Monanga na Dr. Zabron Fudi wenda kũmũhe 1 minute each. Tafadhali Mama Isaya mũkĩgeithia andũ a Ngai o ndagĩka ĩmwe tafadhali. Karibuni. Murega Kristiano mwathani arogocwo. Ithuĩ tũkĩrĩra gũkũ rĩu twĩ mũciĩ, tũraigua twĩ mũciĩ na nĩtũkenaga nĩ tondũ nĩtuokire gũikarania na andũ arĩa tũgĩtũraga nao nginya itũra-inĩ. Rĩtwa nĩ Sara Okohe mũgeni. Jesu nĩ tũrĩ ndũgũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo, na rũgendo rũu no ruo ndĩrathiĩ tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte ndirĩ ndĩrakinya kũrĩa anjĩtĩte nginye. Nĩ ndĩrarũa mbara ya wĩtĩkio na ndĩramenya twĩ na Jesu ndĩ mũhotani. Ngai tũamũrathime.
Mwathani arogocwo muriega nani ndi mwega ndaigua gukena ni tungatiri witu ndikumwita mugeni mutungatiri o witu tondu akiumite ordinary no yitu kuhe mweke nigetha ngeithie kanitha ti kaundu tugikaga no tugikorwo turi o hamwe na inyui no ndagoca Mwathani nigetha rimumenyithie Jesu ni mwega ni muhonokia wakwa no athiite akindeithagia wega ndi ng'ondu yake na ngakena ni kumenya ni ruria twina Jesu ni murithi wa mburi ciake ni nie umwe wa acio arithagia ni andeithitie wega kahoreria meciria akagiria ndondoire na akayura ngoro-ini yakwa no thamaki wake ngaigua niguo ngwenda uture kuo na ni ndutaga wira uria Mwathani ahete munene muno na no nguthie ngirutaga riria rothe ngutura muoyo akuhoya Ngai kumuhoera tuhoyaga ni undu wanyu na kanitha witu na matura maitu na Ngai arogikumio ni gutuhe wira ucio mwega wa guthaithaga Ngai handu-ini ha kanitha witu na matura maitu Ngai amwike wega tunyitane muno twendane muno tutungatire Ngai na twikire hinya nigetha wira uyu turaruta ni wa kugocithia Ngai na Ngai angitugiria atugirie kung'ong'ora mundu akinyirwo ni hindi ya kung'ong'ora menye ni kura arora kaba gukena ni gwitikirika ni Ngai ati no umurutire wira na ugi waku na hinya waku na indo ciaku tunyitane Ngai atuteithitie gutiri undu ona umwe ungiturema Ngai aromurathima. Bwana asifiwe. Muriega ithuĩ tutikoragwo ageni mutungatĩri thengio nĩ gũtũhe mweke wa kũgeithania no tutiendaga mũno tondũ wa mathaa nĩ twendaga kũmenyera gũikara tũtungatwo ta Kristiano rĩrĩa twaheo na ithuĩ tũgatungata na njuge ndĩ mũhonoku ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani nĩ kũnginyia hau anginyĩtie ngĩmenyaga atĩ ndamũtũrĩra nĩ ngona muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrona tũtigarĩtie o hanini nigetha muthenya wa gũkena tũgagĩkena tũkĩhingũrĩrwo na my encouragement kũrĩ ithuothe tũthiĩ tũkĩheanaga indo ici nigetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Rĩu nĩ mũrakĩona kũrĩa ũra kũrahenahenia na mũndũ akĩona kaũndũ kega githĩ ndakenaga. Thank you mũno handũ-inĩ ha area dini witũ tũmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ witũ na nĩ tũkũrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe. Thank you. Thank you so much. We appreciate you. Nĩ ũndũ wa gũka gũtungata hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kũrehe ihinda rĩrĩ nigetha tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Karibuni. Kai tũrũgame ithuothe. Gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho na ngiri cionokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa
rĩtwa rĩaku Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ ti-itherũ we nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, ũgatũrathima tũkiumagara tũgĩcoka, nĩ tondũ we ũkoragwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na ti-itherũ nĩ wĩkĩte ndungata ici ciaku wega, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrathima wĩra wa moko mao, na ũkamarathima magĩthiĩ kwĩmathĩra, na ũkarathima biacara ciao, na nĩ magĩkorwo mandĩkĩtwo mawĩra ũkamateithia makahota kũruta mawĩra, nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ nĩ watwĩrire mũndũ ũtekũruta wĩra ndakarĩe. Rĩu Mwathani matinoka kĩgongona-inĩ gĩaku oro ũguo, mokĩte gũteithia kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩkĩo mahete makĩagĩragie na magĩthondekage, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ megwatagĩre kĩrathimo. Rathima iheo ici arehe, na wĩtĩkĩre igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ngumo yaku ĩthiĩ na mbere na kũmemerekio wega, ona kũmenyeka wega o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na iria nacio matigwo nacio cirĩ 90 itũmage makene, itũmage mathereme, itũmage merirĩria ma ngoro ciao makinyanĩre, nĩ tondũ ti cia kũgũra ndawa icio 90, ti cia gũkoma thibitarĩ na kũrĩha bill na maũndũ mangĩ Ngai manekeka, no nĩ cia gũtũma makenage na maigage nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gĩtĩkĩre ithe witũ igũrũ kũmatongoragia, kũmarũagĩrĩra na gũtũmaga kĩgongona gĩkĩ mateithia mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũre kĩaragĩrĩria wĩra wa moko mao, gĩtũre kĩmaragĩrĩrie makiumagara, kĩgongona gĩkĩ kĩaragĩrĩrie mĩciĩ yao, ona kĩaragĩrĩrie mabataro mao mothe. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ngai tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu, nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ aceire gũkũ thĩ, na ũrĩa etaga twana rũru-inĩ rwake, ngerira korwo na niĩ ndarĩo, ndakenda korwo nĩ anjigĩrĩire guoko hĩndĩ ĩrĩa aceraga gũkũ thĩ, kana nyone ũthiũ wake rĩrĩa igaga, reke twana tũtũ tũke gwakwa, kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamuona kũu gwake igũrũ, kũndũ kũu athire gũthondekera arĩa othe makũrĩtwo nĩwe, twana tuothe twendetwo tũgacemania, tondũ nĩ watuo ũthamaki ũcio. Ti-itherũ nĩ twendaga gũthoma ũhoro ũyũ, tondũ ũhoro ũyũ ũkĩoneka tarĩ wa tene, ithe witũ wa igũrũ nĩ tũguũragĩria guo, na ũgatũrehere ũmũthĩ ũrĩa Mwathani ũngĩtuĩka wa kũmemerekio. Ndungata ciaku magĩikara thĩ na niĩ ngĩaria, wĩtĩkĩre gũtwarĩria nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe handũ. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kai tuikare thĩ, mũikare thĩ.
ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega. Mwathani arogocwo kondu rurageithio cio muriganitie mwire thank you ni guka kigongona-ini kia Ngai. No mwire ni wa bata na ni smart tondu tutiukaga oro uguo tutari smart. No ko hatiri mundu mwirire kana smart kana ni ohete tai wega thuti na gakwiraga mundu you smart. Ona secretary ni smart. Thank you Ngai akorathime. Ni we hakuhi nani. Ngai akimwike wega. Muthenya wa muthi otoguo twerwo ni secretary ukiri muthenya wa exchange thiine wa dinari itu tukigatha Ngai ni tondu utongoria wa area dean uria witikirite umuthi tugathie parish different kuria mundu atamenyerete gukorwo every Sunday nigetha tuke turahe wira utugi wa Ngai twakiona wira uria uthiite ukirutikaga guku kuri ari mami witu tagatwikira no riu tugaga mother church tondu ithuĩ riu gatwikira kuria tuthomaga na inyuĩ menye mungigwa na ithuĩ no tugwe tondu inyuĩ ni inyuĩ turumagirira riria mwatucetera pace na ithuĩ tugeragia gwika atia kumukinyira nigetha wira wa Ngai na wira mwega ugithie na mbere na tukigatha Ngai muno ni wira mwega urutikite thiini wa parish ino na kwirutaniria kunene kuheana indo cianyu na wendo muingi horo ucio kiri mwega ni tuwi ati mutinogete ni gwika uguo tondu wira wa Ngai ni muingi nduri urarikirira nigetha toguo twerwo muthenya ucio tugoka tukungwire hotani kanitha uyu ukihingurwo ni mu bishop witu ni tondu wa wira mwega uria muguthie na mbere na kuruta. Niguririkanagia andu a service ya keri ndiikane ya keri kana ya mbere riria turari na kama Sunday he ciugo irathomagwo ati ciana citu ingigeka atia ingigaturia tondu kuria ciana ikoria atiriri imwe ciritio niki ni mukamera atiriri ithuĩ tweciritio tondu twendaga kwigira naki na kirathimo etiguo tondu wira mwega urutikite ni tondu wogoci wa Ngai na ti itheru Ngai ucio onaga hitho-ini na eguthia akimurathimaga akimoramagiria mihaka na ni muguthie mukionaga utugi wake uria wi wa magegania ona uria ukiri mwega. Jesu ni Mwathani ni ahonoketie ni ikaritie ngoro yakwa ina thayo na kirigiriro. Itikira ikwamukira ngeithi cia mutumia wakwa ni tukire na mwanake wakwa uria wa keri no arahura ndarama haha rimwe ni arageria kuhura hura uguo ni ageragia kuhuranga ni agisomwo ko riria ndirenda kuga ekuo na tugakigatha Ngai muno ni undu wa Ngai gutwenda mukiamukire ngeithi nacio cia Kristiano agatwikira ndamerire gukorwo guku muthi ni mwaciamukira. Thank you so much. Mweri uyu wa mugwanja ni mweri wina heho iti mweri wina heho anga tutirigite kaheho ta karia gekuo riu ni ndirakira andu he mundu uranjirire atiriri nie ndiratorio ni heho tondu nie ngiuma rucini ni mutungatiri umwe thiini wa diocese ino nie ngiuma gwakwa rucini nie ndiaga wega muno uhoro ucio ni urangegirie muno tondu nie anga ndihotaga kuria rucini ndiaga ranji na hwaini riu aranjira ucenjie ngirabu iyo uriage muno rucini hwaini ukaria ki ukaga kuria tuingi tondu immunity ya mwiri ati yumanaga na kuria tuindo twega rucini ukaria tumacungwa ona twi tuhehu tondu ni ati twi calcium ati heho ino ndingugutoria ni uhoro ucio urakingegirie ndiciragia tumatunda turiagwo ki mathaa macio mangi njuri ucio muriganitio riaga thaa cigana tondu akorwo aria hwaini muno akaga kuria rucini muno ni ahitagiria mwiri wake. Mwathani arogocwo.
mweri uyu wa heho turakihumba wega na tukaria ki na tukaria wega na nigetha heho ndigagitorie mundu kimia kiu ndirari na homa nene muno na ndendete kwira area ndi ndigwa taitagoka Sunday ni uria homa igikiri atia ikinenehire no mwathani muthenya wa ira na iyo ndigwa kahoma nikareka atia nikarahua hua nigetha tuke tutungate muthenya wa umuthi mweri uyu muoroto uria ukirikuo uria heanitwo ni mubishofu witu no uria Ngai amuteithirie na roho wa Ngai akiuga atiriri ni mweri wa kwenda turirikanio gitumi kiria gitumaga we na nie tucemanie na mathina maingi na mauru maingi na tugathinika na njira ino kanengi ati niki gitumaga we uthinike niki gitumaga we uthinike akristiano ni mathinikaga ona aria matoe Ngai ri ni mathinikaga gutire mundu utekaga atia utathinikaga no tageragira moritu maingi na mathina maingi ni twiragwo tondirakiona percentage iria nene guku service ino makiri na tumiaka mahetwo ni Ngai tumiaka twega mararira tumiaka twega kona mundu ena miaka ni agutha 60 ni agutha 70 tumiaka twega uria ndiramuona na githimi aingi anyume na tumiaka twega mwathani arogocwo anikio wonaga mundu ina tumiaka twega agiikurukirira stairs ini nyingithie ndirungarite oguo ndathiaga rungarite oguo straight athiaga na mwena tondu wa tumiaka twega mwathani arogocwo ndathiaga ũũ nĩũndũ wa tumiaka ki tumiaka twega na tumiaka tou ni twakwimenyerera muno tumiaka tou ni twakwenda Ngai gukira mbere miaka iyo ni akwihoka Ngai na kwiraga andu aingi ati maundu maria ndanaruta ni ndahotire gwika atia kumaruta ni tondu wa woci wa Ngai guthinika ni kwa mundu o wothe mukuru munini gutire mundu utagiega na guthinika na Ngai anetikiria twiki atia tuthinike na Ayubu akiri umwe uria tuthomaga gatagati ka aingi tuthomaga thiini wa buku ya Ngai mathinikaga kana mathinikire na Ayubu ni arathinika one muthingu ari muhoi Ngai ari mwitigiri Ngai no athinikaga kana ni athinikire mwiri wake ukihana uria wahanire mutumia ndangiendire kumukuhiriria ona mutumia gakinywo ni hindi akumwira atiriri ona Ngai uyu wendete uyu ri no wega witikire kumukana tondu ni weherithikire muno akiri Ngai wa muthemba u Ayubu ni akinyite handu kana ni akinyitio handu eguthinika ona arata tondu ria kwathinika na gia kwagia thina ona arata ni meheragira mundu ona arata akeri no mamweheragira no kiugo kiria tuthomeirwo wega muno kia Ayubu ya 27 riria Ngai arandeithagia uhoro wa mweri uyu wa kwaria uhoro wa guthinikaga na maundu maria mundu ageragira Ngai arandirikanirie na ciugo ici cia Ayubu 27 na no nguhutia murango ucio wa 42 tondu Ayubu guthinika gwake kana mundu ndathinikaga tuhu Ngai agetikiria ugerere kaundu no ndu ucio wagerera ndugeragira nigetha uninwo kana utorio ugeragira nigetha ritwa ria Ngai rigocwo
Mũini ũmwe wa rwĩmbo nĩainire atĩrĩrĩ, nyamũkĩre marĩa maroka memego na kana memoru niya ngĩkorwo maroka nĩgetha ũguo nĩguo mũndũ agerera maũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na rwĩmbo ekũina atĩ ndagerera maya nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agerere thĩna-inĩ kĩa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ kũheo discipline. Kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩa discipline nĩ kĩ? Ndiramũigua. Nĩ kũrũngwo. Nĩ kũrũngwo. Nĩ mũndũ kũrutwo mũtugo. Discipline. Tene andũ mahũragwo kũhũrwo. Ndiũĩ kana we nĩ wahũrirwo. Ona tene ũngĩarũrirwo na ritho tu guoka ageni nĩ weheraga. No ũmũthĩ gũtieheragwo. Mwathani arogocwo. Niĩ tũgĩkũra, baba angĩakũrorire ũguo nĩ wamenyaga ndũranindi kwĩrwo ciugo, ndũranindi kwĩrwo ehera. No kwehera wekaga atĩa? Weheraga. Discipline nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, tondũ nĩkĩo gĩtũtũirie. Ũhoro ũcio wa discipline nĩguo tũirie mũkristiano, tondũ ndageragĩra maũndũ kana akegererio maũndũ hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwĩraga warĩ gakuo kamwe. Mami nĩ anjĩraga ũguo. Niĩ ndarĩ gakuo kamwe, nĩko gagathiĩ thukuru, nĩko gagathiĩ kunangũ, nĩko gagathiĩ kanitha, agakahũragwo tukũ gakanĩkwo gakoma. No kwarĩ discipline nene, tondũ andũ acio marĩ o atheru ona matarĩ iratũ. Mwathani arogocwo. To imwe mũragĩkĩrire mũrĩ o akũrũ, imwe mũrekĩrire mũrĩ o akũrũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wonaga mũikarĩre na mwĩkĩre wa maũndũ wa mũndũ mũtare, mũndũ ũhetwo kĩrĩra, na kĩrĩra kĩrĩa ahetwo gĩkamũtua mũndũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainaga akangenia atĩ mũndũ angĩtua mũndũ nĩ atuagwo mũndũ. Tondũ wa kĩ? He ũndũ wekirwo, he maũndũ ekagwo, na nĩmo mamũtũirie, na nĩmo matũmaga akorwo mũndũ mwĩkindĩru na mũndũ mwega. Nĩ ũndũ ũcio kiugo gĩgakiuga atĩrĩrĩ, Ahibirania 12 hau mũhari wa 5 nginya 11, atĩ Ngai nĩ aheaga discipline arĩa endete. Arĩa endete nĩ amarũngaga, tondũ nĩ ekaga atĩa? Nĩ amendete, akamarũnga, akamateithia tondũ wa kũmenda. Na gũtirĩ mũndũ weragwo ndagekio na nĩ kũmenwo, no tweragwo twĩke ũndũ mũna tondũ wa wendo, nĩgetha tũkarĩra matukũ maitũ ma thutha. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, ũngĩgerera ũndũ no hote kũhotana, rũciũ nĩ ũkahota kwĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndagereire ũũ na ndĩrekire atĩa? Nĩ ndahotanire. Tondũ nĩ tuonaga experiences cia mũndũ wagereire ũndũ, agoka agatũrutĩra wĩira ũrĩa Ngai amũhotanĩire. Mũndũ ũtarendete kũũmĩrĩria ageka atĩa? Akomĩrĩria. Mwathani arogocwo. Mũtumia mwĩthĩ ũraiguĩte nĩ ekũra ime gwake, akaiga angĩkorwo nyina wa Kamau agereire maya na nĩ atoririe, nĩ ngũmũrĩria kĩhiko kĩrĩkũ? Kĩhiko gĩkĩ. Tondũ rĩrĩ, mũndũ agerera
ageragira oguo nigetha akahota kuruta ingi kumera ati ni kuri na njira ni kuri na mwihoko ni kuri na gutoria. Undu wa gatatu ni atiriri nigetha tukuhiririe Ngai. Mundu agerera undu akuhagiriria Ngai makiria, agiaga na mahinda ma kuhoya makiria, agiaga na mahinda ma guthoma buku ya Ngai o makiria. Na kiugo ni gitwiraga wega ati nguhiririe inani ni ngwika atia, ni ngumukuhiriria. Nake Ayubu araiga atiriri murango wa 27 muhari wa 6, uthingu wakwa no ndiurumitie na ndingĩururumukia ngoro yakwa, ndigũcuka matuko makwa ona ũrĩkũ. Tondu Ayubu araiga atiriri gũikare atia kana gũikare atia egũtũria ũthingu akuhagĩrĩria Mwathani, tondu ũthingu niguo onanagia mundu ucio ni akuhagĩrĩria o ni akuhagĩrĩria Ngai. Riria tukugerera magerio-ini na mathina-ini, Ngai ni etagirira kuona uria tugwika, ona ni etagirira kuona uria tukuga. Njuriri icio muriganitie ugaga atia ungigerera thina-ini, ugaga atia? Ta murie tumurie ugaga atia? Ayubu ndarerirwo ni mutumia wake arume Ngai. Ayubu araigire atiriri na ciugo ici, muhari wa 4, nima miromo yakwa ndikwaria ciugo cia wogogi, kana rurimi rwakwa rukoiga cio hinga. Praise the Lord. Mundu agerera githina-ini uiga andu no kwaria no guteta. Mwathani arotuteithie kwaga guteta. Ta cucu umwe waturaga atetaga, aiguaga he mwanake orakuire akaiga ucio atakiri wa marika maitu, ona kaba Ngai angiranjoire nie na ndiri na wira ndiraruta guku, nie kaba angiranjoire ucio na wira wa gwika atia, wa kuruta. No ni atiriri ihinda ria Ngai ritakinyite we na nie tutigwika atia, tutiguthie. Nikio ngenagio ni ciugo cia Daudi akiuga ati nguikara miaka miingi nginya njike atia, nginya njiganie. Praise the Lord. Waragia kana wikaga atia kana ugaga atia riria wagerera urito-ini, ni guteta, ni kunegena, twikaga atia riria twaga. Point ya 5 ni atiriri, Daudi araiga atiriri muhari ucio wa 6, muhari wa 5, kurogira igiteka ati ni inyue mwina kihoto nginya ngakua, ndigetikira gukana wikindiru wa ngoro yakwa uthengerere. Kristiano agigerera undu ona uriku aturagia wikindiru wake. Ona ungigerera uriku, ona ungiinainio kana uthukathuku atia, guturia wikindiru. No cio niguo wikindiru uria wari na Ayubu, na githungu tugaga integrity. Wikindiru niguo wari na Ayubu, tondu Ayubu ndetikirire onari gukana Ngai, ndetikirire onari kwaga kuonania kuri andu othe ngwataniro yake na Ngai na wendo uria endete Ngai naguo, tondu aikarire na akiregera haria Ngai endaga akorwo ari. Onari muthingu, onari muhoi Ngai, ndagire kugerio. Mwathani arogocwo. Riria wagerio ri wikaga atia, riria wagerera urito-ini ri wikaga atia. Mwathani arogocwo. Riria wagererio kiurito-ini ri wikaga atia. Murata wa Ngai, ngurikia na kuga maundu matari maingi muno. Ni atiriri
riria twagia na moritũ na twahotana kiugo nikiugaga atiriri no ta mũini wa rwĩmbo angenagia kĩina atĩ no ũrote rĩngĩ atĩ ona gĩthukĩ mũtĩ ũngĩtemwo gĩthukĩ nĩ gĩthundũkaga kĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ ona mũtĩ ũngĩka atĩa ũngĩtemwo tondũ rĩrĩa twahotana nĩ twarahũkaga rĩngĩ na andũ makamenya ta ũrĩa Ayubu ararahũka rĩngĩ na akandĩka mũhari ũyũ wa 16 kĩandĩkwo atĩrĩrĩ na thutha wa maũndũ macio Ayubu tondũ nĩ arahũkire rĩngĩ agĩikara mĩaka 140 akĩona ariũ ake ona acukuru ake akĩĩa gũkahingia njiarwa 4 nake Ayubu agĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno Mwathani arogocwo nĩ ũraimagine mĩaka 140 we wĩikarĩte praise the Lord agĩikara mĩaka mĩega ya ũhotani ti tondũ wa ũndũ ũngĩ wa kwĩhoka Ngai tondũ Ngai no atũme warahũke rĩngĩ ona kũragĩte na ũrĩa maũndũ marĩa ũragereire ona ũragereire maũndũ marĩkũ macio mothe Ngai nĩ arehaga rũgoco kanũinĩ ka mũndũ nĩ tondũ wa kũmũhotanĩra praise the Lord agatũma ũgĩe na ihinda rĩa kũmũgoca agatũma ũgĩe na ihinda rĩa kũmũteithia na kũmũtũgĩria andũ aingĩ makamenya ũyũ nĩ ahotanĩirwo nĩ Ngai praise the Lord ũyũ nĩ atoranĩirio nĩ Ngai ũyũ nĩ agereire no Ngai nĩ aramwĩkire maũndũ mega na motugi tondũ no kũgĩe Ngai nĩ ekĩraga rũgoco thĩinĩ wa kanua ka mũndũ Ngai nĩ acokaga agagũtũmĩra andũ ona marorĩte agagũtũmĩra praise the Lord andũ mokaga rĩrĩa tũragoca no rĩrĩa tũrarĩra no matweherere no Ngai ameraga ta thiĩi mũgakũngũĩre ũhotani ũcio woneka handũ harĩa tondũ ũcio nĩ mũhotanĩre ũcio nĩ mwĩkĩre maũndũ mega ũcio nĩ mũtoranĩrie nikĩo njĩraga andũ kaingĩ atĩ he kĩndũ gĩtagwo social investment na social investment yambagĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ta ririkana rĩrĩa wagĩire na ũndũ nĩ amambĩrĩirie gũka eti mũtungatĩri eti mũtongoria wa itũũra akĩmenyithia mũtungatĩri rĩrĩa warĩ na ũndũ ũcio warĩ naguo rĩ ũcio neighbor wĩ hau mũcirikaga nake rĩ tiwe warĩ na ĩmwe hamwe na andũ anyu a family social investment rĩrĩa mũndũ agerera ũndũ na atoria Ngai nĩ amũtũmagĩra andũ praise the Lord ũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ atwĩkĩraga hinya akĩhũthĩra kiugo gĩake na tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama na kiugo gĩake nĩ kĩrehaga ũhotani nĩcio irio cia ngoro kiugo kĩu gĩkomĩrĩria mũndũ gĩkamũma aigue nĩ egũtoria athoma ũhoro wa andũ magereire maũndũ akoiga ti therũ mbuku yaku Ngai nĩ ahe ciugo cia bata na cia goro tondũ iria ciandĩkĩtwo haha cianatwĩkĩra hinya cianatwĩka ũteithio mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũkristiano tondũ gĩkĩ tugaga nĩkĩo kĩrori gitũ tũgĩthiĩ o handũ hothe Mwathani arogocwo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ mwĩhoko witũ ũthiaga ũkerũhagio mwĩhoko waku ũkerũhio tondũ mũndũ igaga ndĩragereire macio no rĩu tondũ nĩ ndatwĩkania mwĩhoko wakwa na kĩrĩgĩro gĩakwa nĩ Mwathani Jesũ praise the Lord endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani thĩinĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja rekei tũhoe Ngai atũhotanĩre atĩ tũtigatorio
nĩ heho na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgĩkorwo tũkĩgerera. Kwĩhoka Ngai ti kwĩhoka mũndũ. Kwĩhoka Ngai gwĩ kĩrathimo. Kwĩhoka Ngai kũrĩ na ũtoria. Na marĩa wanagerera na ũgatorania rĩ, ĩtĩkĩra kũmagĩrĩria mũndũ ũngĩ ũragerera maũndũ-inĩ mũthenya wake wa ũmũthĩ. Na ũkamwĩra nĩ kũrĩ ũhotani, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na gũtoria kũrĩ arĩa mendete Kristo. Tondũ Ayubu agerera marĩa mothe agereire, nĩ ũndũ wa kwenda Ngai na kũmwĩhoka, nĩ ahotire gũtorania, nĩ agĩire na mĩaka mĩingĩ, akĩona nginya rũciaro rwa kana. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ amenyete hitho. Hitho nĩ Ngai we mwene. Praise the Lord. Hitho nĩ Ngai we mwene, ũcio tahana mũndũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrigĩrĩria gũkagĩa mahenya mogwati, andũ nĩ magatuĩka endi ya aici arumani egani. Wena wĩ mũrata ũgakorwo tũra ũrũmĩtie wega mandĩ ũndũ marĩa megama. Menyerera maandĩko matheru ma Ngai marĩa marĩhotaga gũkũhe ũũgĩ. Wĩhoke Mwathani akũhonokie. Ngai twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo tũkĩharĩria ngwatanĩro theru. Twambe tũrehe mĩhothi itũ ya kwendera. Rwĩmbo rwa mũhothi. Tũrũgame na igũrũ tũhe rwĩmbo Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, Ngai ũrĩ kuo mũthenya ũcio nowe, watharire andũ atatũ mwaki-inĩ, narĩo ngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nawe ũrĩ kuo mũthenya ũcio nowe, watharire andũ atatũ mwaki-inĩ, narĩo ngĩ irima